Hindi ya mucemanio wa huranire iturwa itiganite kaunti-ini ino ya Kirinyaga rungu rwa kiama kia UDA niguo kwarĩrĩria mĩtaratara ya ũrĩa magũkorwo magĩtabania kambĩini ciao mbere ya gĩthurano kĩa mweri wa kanana. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtongoretio nĩ Gavana Anne Waigũrũ. Atongoria mambĩrĩirie na kwarĩrĩria ciĩgiĩ gĩturwa kĩa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri ngwatanĩro-inĩ ya Kenya Kwanza, rĩu makĩendekithia Gavana Mũmbi Waigũrũ kwamũrwo gĩturwa-inĩ gĩkĩ. Tondu tungimurora kuruta wira uruti wake wira kuma riria ari private sector, treasury, devolution minister to the governor, ona mutumia unge qualified Kenya no gutuika deputy president gukira Anne Mũmbi Waigũrũ. Atongoria arĩa nĩ hamwe na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũseneta James Kamau wa Mũrango, na ũrĩa nowe mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya kaunti ya Kirinyaga, na mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki wa Gĩtarĩ, maugĩte atĩ Waigũrũ nĩ akinyanĩirie gĩkĩro gĩa gũtuĩka mũnini wa Ruto, na angĩkorwo nĩ akwamũrwo gũtirĩ ithenya rĩgũkorwo rĩgĩtigwo ũtheri. This is ũhoro ũyũ ũroimana na Kirinyaga na Kenya ng'ima, tondu to Kirinyaga ĩraria, Kenya nayo nĩ ĩraria na ĩkoiga atĩ Madam Waigũrũ onake ena maũndũ marĩa mothe mendekanaga nĩketha atuĩke mũnini wa William Ruto. Mwena-inĩ wake Gavana Waigũrũ amũkĩrĩte rĩendekithia rĩrĩ na gĩkeno, akiuga atĩ ũngĩkorwo ũndũ nĩ ũgũkinyanĩra ũgũkorwo ũrĩ wa gĩtĩo kũrĩ we oro hamwe na aikari a kaunti ya Kirinyaga. Angiuga atĩ nĩ athura no njugire nĩ gĩtĩo kĩnene mũno na angĩthura no njĩtĩkĩre, na nĩ twaria na as candidates othe a kĩama gitũ, na nĩ kwĩna ũrĩa maria na mauga onao no mebange gũthiĩ na mbere okorwo nĩ gũkorwo thurĩtwo, koguo no njuge nĩ gĩtĩo kĩnene mũno. Oho atongoria nĩ meranĩire gũtabania kambĩini cia hamwe makĩharĩria kũng'ethanĩra na aruna wa kĩama kĩa Jubilee mĩthenya 94 mbere ya gĩthurano kĩa mweri-inĩ wa kanana. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku.